Nĩngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru harĩa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku ndereti itũ ĩragĩkiuga gũkuhĩha ti gũtinio na nĩma gũkuhĩha ti gũtinio tondũ nginyitanĩire na ũmwe wa andũ arĩa tũgĩkiugaga makĩrĩ na ũkuhĩ ũrĩa ngwenda gũkorwo ngĩaranĩria nake hihi tũtarĩrie ũtwĩre marĩtwa maku na ũtwĩre nĩ challenge irĩkũ ũhetũkagĩra kumana na andũ kuona rĩngĩ ta wĩ mũkuhĩ kũmakĩra. Kwa marĩtwa njĩtagwo George Kariuki kana Kirio ndĩ mũikari wa gũkũ Moro na oma nĩ atĩ ithuĩ andũ akuhĩ nĩ tũrĩ challenges nyingĩ ta rĩu nĩ ũkoraga rĩngĩ andũ magĩtwĩta marĩtwa marĩa matarĩ maitũ ũgathiĩ mara ũkaigua nĩ twetwo mbirikimo mara ũgakora na twana tũingĩ ũkĩhetũka ũkaigua tugĩte kuje uone kamzee kafupi mara ũgakora twathiĩ he infrastructure ũgakora rĩu no ngĩthiĩ kĩoro rĩngĩ mathondekete bowl ĩrĩa nitangĩkinyĩra ĩranginya haha gĩthũri-inĩ rĩu ngĩthiĩ rĩngĩ ndathiĩ gwĩteithia ũgakora ningĩ harĩa ndiragĩkinyĩra wega na nginya maũndũ maingĩ ũkoraga nginya matatũ-inĩ waikara thĩ na itĩ nyingĩ iria twĩ nacio magũrũ no macuhire ũgakora nginya ningĩ nĩ ũgandire maũndũ ta mau. Na hihi rĩ kũrĩ andũ makiugaga atĩ gũkuhĩha nĩ wathe hihi andũ akuhĩ nĩ wathe menaguo na no mũhote gwĩka maũndũ o ta andũ arĩa angĩ? Oma nĩ atĩ mũndũ mũkuhĩ ndarĩ na wathe wĩho no akorirwo tu na mawathe marĩa mangĩ for which nĩ natural no oma nĩ atĩ gũkorwo wĩ mũkuhĩ gũtirĩ maũndũ ũtangĩhotana namo ũrakora ithuĩ andũ akuhĩ nĩ tũrahota nginya gũthiĩ cukuru ũgakora nĩ ithuĩ tũratongoria wathiĩ mĩthako-inĩ ũgakora na kuo tũrĩ okuo ta rĩu niĩ ndĩ mũthaki mwega mũno wa mũbira wa magũrũ na nginya rugby nĩ thakaga ũgakora nginya ũtongoria-inĩ tũrĩ okuo ta rĩu niĩ nĩ ũrakora andũ aingĩ gũkũ maranjĩta mheshimiwa na nĩ marenda tondũ nĩ monete ndĩ na ũtongoria thĩinĩ wakwa na nginya nĩ ndĩrarũĩrĩra gĩtĩ kĩa MCA gĩa 2027 na nĩ andũ monete atĩ nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ wakwa na ũtongoria ũcio no hote gũtwarana naguo na maũndũ maingĩ nginya ũgakora nginya maũndũ ma ũciari ona ithuĩ tũrĩ o aciari a ciana ona nĩ tũragĩa nginya mahatha na magathoma wega matarĩ na maũndũ maingĩ. Na hihi rĩ ũngĩenda kwarĩria atĩa andũ aya makoragwo makĩmũnyũrũria na kũnyũrũrio kũu nĩ kũmũafectaga inyuĩ waigua wetwo marĩtwa macio? Kaingĩ nĩ ũiguaga tha ingĩ ta wahehenjeka ngoro no ũgacoka ũkeyoya ukeira you have to fight on tondũ maũndũ maya no nginya tũrĩkorana namo nĩ challenges cia mũtũrĩre no ũndũ ũrĩa ingĩra andũ gũkũ nja nĩ atĩ nĩ magĩrĩire gũkorwo na ũgima thĩinĩ wao na gũkorwo magĩbundithia andũ arĩa angĩ tondũ gũciara mũndũ wothe wĩna wathe o wothe ti mũndũ wĩyendagĩra nĩ tha ingĩ ũkoraga nĩ ta genes ta rĩu ũkuhĩ umanaga na genes na to nginya atĩ ũkorwo atĩ hena history ya genes atĩ kwanyu kwarĩ na andũ akuhĩ tha ingĩ nĩ gũkoragwo na gene mutation ũgakora rĩu he maũndũ ma hormones maga ũgakora nginya mũndũ ũcio nĩ akuhĩha. Kwĩ andũ mendaga gũtũhũthĩra ũru ũgakora atĩ nĩ ithuĩ tũrentertain andũ arĩa angĩ he promotions cia ndawa ndiũĩ he siasa tũkorwo nĩ ithuĩ twĩmenye wega na tũhũthĩre iheo iria Ngai atũhete na twĩtĩkĩre atĩ ona tũrĩ akuhĩ no tũhote gwĩka maũndũ marĩa andũ angĩ mangĩhota gwĩka. Nĩ ngatho studio na ũcio nĩ George Kariuki ũrĩa ũkĩũĩkaine ta Kirio gũkũ mwena wa Moro na nĩ agĩtũtarĩria atĩ gũkuhĩha ti gũtinio na agĩtwĩra andũ akuhĩ no marakĩnyita itemi kana nĩ makinyanĩirie ikĩro ciothe ta nĩ mũciari wa tũmahatha na agĩtwĩra arĩa mũkĩrĩ na ũkuhĩ ũcio kana arĩa mũngĩkĩigua rĩngĩ ta mũragĩkorwo mũkĩnyũrũrio ndũgetĩkĩre kũnyũrũrio nĩ mũndũ na ndũgetĩkĩre gũkua ciugo icio iria ũragĩkorwo ũgĩkĩrwo nĩ ũndũ wa mahinda ngũhũndũra Mwaro na studio kuma gũkũ mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.